Igongona-inĩ rĩa kũigĩrĩra kĩgongona kanitha-inĩ wa AIPCA Ndururumo Juja kaũntĩ-inĩ ya Kiambu nĩkuo mũmbunge wa gĩcigo kĩa Juja George Koimbũri ahithũririe atĩ ambunge nĩmetĩtwo mbere ya mathiĩte gũikia kura ya kũnyita mbaru kana kũregana na watho wa kĩgĩna na makĩrĩrwo ciringi mirioni 2 o harĩ mũmbunge ũrĩa waikirie kura ya gwĩtĩkĩrana na watho ũcio. Gĩtũmi kĩa niĩ kũvote no nĩ tondũ nĩtweteirwo mbia, nĩmũrona mbeca irakuo na makonia thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tũkĩrwo kura yothe ĩrĩa ĩraikia yes nĩkaheo mirioni 2. Ngĩũria mirioni 2 ikũrutwo nĩ ũndũ wa kĩ? Koimbũri marĩ na mũthikabu Frederick Wang'ombe wa kanitha wa Idi makĩenda thirikari gũthikĩrĩria makaya ma Akenya na mbeũ njĩthĩ arĩa mararũrũngana na gũtetia watho ũyũ. Ndahoya ciana icio nĩ ithikĩrĩrio na rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa ta bishop, na hihi noguo ũngĩkorwo ũrĩ wendo witũ ithuothe nĩgetha Ngai witũ etĩkĩre kuona atĩ mangĩarĩrio tondũ marenda gũthikĩrĩrio, reke mathikĩrĩrio your excellency, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na wahecimiwa witũ makĩrore maũndũ marĩa marakĩhinyĩrĩria mũndũ harĩa mũngĩhota kũrekebisha rekebishai. Mbeũ njĩthĩ onao nĩ mahũthĩrĩte mweke ũyũ gũthiĩ na mbere na gũtetia watho ũyũ. Mimi maisha yangu yote tangu nitoke shuleni, maisha yangu yote nalishwa na hii kitu imeshikwa hapa, nalishwa na hii yenye huyu anatumia kamera, nalishwa na kamera na simu. Then wanataka kuniambia nimekosa ajira, nimetumia ujanja wangu kupata ajira, tena wakuje hiyo pesa yangu. Na tunasema reject finance bill. Reject finance bill. Eno ni ceceni ya Inooro TV Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.